Muigi tugithathaura magatheti thaa icio nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu, nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ, tukiambĩrĩria na mohoro maria mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩkwo pressure ĩrĩa ĩhetwo IPOA na ĩkandĩkwo IPOA ichunguze na ichukulia hatua kali polisi waliowaua watoto. Spika Wetangula alikosea kuendesha kikao bila kupeperushwa hewani. Wazazi na walimu washauri wanafunzi kuhusu athari za maandamano. Waliosaliti wa Kenya kuhusiana na mswada wa fedha watemwe 2027. Utekaji nyara wa wakosoaji wa serikali ni aibu kubwa. Kisiwa muhimu cha Lamu kinalilia umeme miaka 61 tangu uhuru. Wakazi Kwale wadai wametengwa na kamati kuhusiana na ardhi ya madini. Kilaitu ajiuzuru kwenye uongozi wa chama cha DEP. Serikali ya ruhusu sasa biashara ya pombe Mathira, Nyeri. Ubomozi, waumini watumia mahema kufanyia maombi Nairobi. Mwendo wa kasi wa matatu kiini cha ajali ya barabarani iliyowaua 11. Kisiki kwa Ruto, seneti ikikataa fedha za kaunti kupunguzwa. Makanisa yakubaliana na hatua ya Gen Z kuzima wanasiasa makanisani. Rais ahimiza raia kuacha fujo, wakumbatie amani. Nitaita Gen Z kivyangu tuzungumze, Rigathi Gachagua. Wazazi kulipa karo ya juu ya shule za sekondari muhula ujao. Mipango kwa ajili ya maonyesho ya kilimo ya shikakasi Mombasa. Ripoti ya PSC yafichua Gen Z ni chini ya 3% serikalini. Serikali yaingia baridi, yafutilia mbali mswada kubadili sheria za ardhi. Wakenya wanaoishi Amerika wapinga mpango wa Rais William Ruto. Ororehetwo arie ngathĩti ĩno nĩ kandĩkwo wimbi la utekaji nyara sasa pia la Mchota Keter. Orocio niguo wandĩkĩtwo arie ngathĩti ĩno na gekĩrwo mbica yore wari mũmbunge wa kũrĩa Nandi Hills Alfred Keter agĩtarĩria ruo na mathĩna marĩa aracemanirie namo akĩnyitwo ũrĩa gũtagĩrĩire na kandĩkwo utekaji nyara waendelea. Aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ni wa hivi punde kukamatwa jijini Nairobi hapo jana. Ipo orodha ndefu ya waliokamatwa juma lililopita, japo baadhi yao wameachiliwa ili hali wengine hawajulikani waliko. Wote wanaokamatwa wamekuwa wakikosoa serikali, wakuu wa serikali kuhusu masuala mbalimbali. Haya, maria me ngathĩti-inĩ iria ndĩ nacio ndĩ na ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1. Ngathĩti ĩno gatarĩria matukũ ya andũ atĩ matiganĩte. Matukũ ya nĩ mathiĩte na mbere, nĩ kũronekanire maũndũ marĩa matũmĩte andũ makorwo magĩũkĩrĩra thirikari. Hĩndĩ ĩno kũrĩa na maandamano, borithi nĩ makoretwo makĩorotwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. Borithi nĩ makoretwo moragĩte andũ, kĩrĩa gĩkoretwo kĩna ngarari-inĩ namba ya andũ arĩa moragĩtwo. No ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ arĩa mareketie kũragwo nĩ borithi nĩ andũ makeretie 28. Kaũndũ gaka nĩ karehete matukũ ya nginya rĩu nja wa bũrũri wa Kenya. Na ngathĩti ĩno raiga Pope condemns Ruto. Atĩ rĩu nginyagia baba mũtheru Pope, mũtongoria wa kanitha wa Catholic, nĩ okĩrĩire na agakũmithia President William Ruto. Pope nĩ arokĩrĩra President na koiga nĩ ũru, agacoka koiga nĩ ũndũ wĩ magigi atĩ ciana irarũrũnganĩte ikĩenda tu gũthikĩrĩrio nĩ thirikari ĩrĩa mecagũrĩire, handũ ha gũthikĩrĩrio ciana icio nĩ kũhũrĩrĩrio irahũrĩrĩrio marithathi. Aya ti andũ mararĩ na matharaita, nĩ andũ mararĩ na ibao, angĩ mararĩ na nyĩmbo, no maracoka marakĩũragwo na njĩra ĩrĩa tũronire. We President nĩ arathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria andũ acio, no mũhaka amwe mangĩracemania na maũndũ marĩa maramakorire. Akoiga itirarĩ ciana, irarĩ criminals. Pope agokĩrĩra thirikari ya President William Ruto na akamenereria President nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1.
Gatheti no rega Ruto at pains to explain kidnaps. The President William Ruto ni ararĩ na ihinda iritũ na nĩ tarathiĩte handũ araremwo nĩ gũtarĩria ũhoro ũrĩa ũkoretwo wĩkuo wa ikuũ icitabanĩtio nĩ rũhonge rwa borithi. Gaka nĩ kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩoneka andũ gũkorwo makĩhithũkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate. Kĩheri kĩa andũ nĩ manyitĩtwo nĩ ikundi iracoka gũtuĩka nĩ ithondeketwo cia kũruta wĩra ũyũ cia borithi. Amwe manyitwo nĩ macokete kũhũngwo mahũri na makarekererio no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Amwe matiũĩkaine kũrĩa mahithĩtwo. Aya nĩ andũ kwĩna guoya mũno matigagĩkorwo nĩ mageretwo ngero. Maũndũ maya nĩ marorĩtio President hĩndĩ aragia na andĩki a mohoro, nĩ aracemanĩtie na andĩki a mohoro a nyũmba ithatũ hĩndĩ ararĩ na interview ya mwanya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, na ciũria nĩ irahanire kaiko mũritũhĩra cia gũtarĩria maũndũ maya ma kidnap, maũndũ maya ma ikuũ o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ta ngukumio thĩinĩ wa thirikari. Ndeto icio igatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Nation rũgano page 1, Gachagua opens up on his tiff with Ruto. Gatheti no rega yes, Deputy President nĩ etĩkĩrĩte kũiga nĩ magatagatĩ gake na President William Ruto. Maũndũ ti nyue, maũndũ ti mega. Nĩ Gachagua arahithũrania atĩ nĩma nĩ gũkoretwo na ngurutano na agathiĩ na mbere ya kũiga we nĩ etĩkĩtie we na President nĩ arata, ona nĩ aroiga na mwĩhoko atĩ maũndũ marĩa makoretwo me gatagatĩ kao macio nĩ maũndũ mangĩũka macoke matuĩke atĩ nĩ meherio nĩ ũndũ wa bata wa ũthii wa na mbere wa kĩbũrũri. No Gachagua nĩ aretĩkĩra akoiga maũndũ matikoretwo me mega, ona koiga ndũgũ yao na President nĩ ĩrĩkĩtie gũthogwo nĩ andũ amwe arĩa maroneka rĩu me thirikari-inĩ, ona amwe arĩa aroiga nĩ kũingĩra maingĩrĩte thirikari-inĩ ica ikuhĩ. Maya nĩ maũndũ maroka o hĩndĩ ĩrĩa Deputy President akoretwo akĩoneka agĩthiĩ na mbere na gũikio ngerefa-inĩ cia gĩthirikari, na maũndũ mothe nĩ maratuonia atongoria aya erĩ arĩa tũngiuga nĩ wanene biũ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza maroneka matirĩ hamwe. Macio nĩmo maũndũ marĩa mahetwo ritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na ngambia na rũgano nĩ ngũcoka rũgano rũu rwa page 1 baadaye. Ũhoro wa MP wa tene Alfred Ketel kũnyitwo mĩgwate mũthenya wa ira. Gaka nĩ kaũndũ karatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Alfred Ketel aranyitĩtwo mĩgwate nĩ rũhonge rwa borithi kana nĩ abithaa a borithi mũthenya barigici. Na gaka nĩ kaũndũ karehete marakana na ciũria ciĩgiĩ ũndũ ũyũ wa andũ kũnyitwo mĩgwate. Na andũ manyitwo mĩgwate nĩ maracoka amwe kũhithanio. Ketel aranyitirwo barabara-inĩ ya Nyeri Road kũrĩa Kĩrereco gũkũ Nairobi, na aranyitĩtwo akiuma kanitha-inĩ wa Holy Trinity Catholic Church, na anyitirwo mutumia wake na ciana meroreire. Ciana ciake na mutumia nĩ iraiguĩkaga ikiuga mbu. No Ketel ona kũrĩ ũguo no arathiĩ na mbere na kũgucũrũrũkio arutĩtwo ngari-inĩ yake. Na aya maramũrutaga nĩ kũcokete kũmenyeka nĩ abithaa a borithi kana nĩ andũ marekwagĩrwo nĩ abithaa a borithi arĩa kũracoka gũtuĩka atĩ marekiranĩtie mabũrana na magekĩrania makobia hihi nĩgetha mahote kwĩhithania. Nĩ kũratuĩka andũ aya mararũmĩrĩire Ketel kuma o mathaa ma kĩroko, hena ũhoteku ona athiĩ kanitha maratindĩte o mamwetereire nĩgetha akorwo akiuma kanitha na nĩgetha macoke makĩmũnyite mĩgwate. Kwĩna video ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ ya Ketel akĩnyitwo na anyitwo na arutwo ngari-inĩ yake nĩ aracoka agabokĩrwo ngari-inĩ ĩngĩ mũthemba wa double cabin, na arĩa maroneka makĩmũgucũrũrũkia nĩ arũme atatũ. Ketel nĩ arageretie kwĩyũmia no arũme aya atatũ nĩ maracokire kuoneka makĩmũkĩria hinya, na ũmwe wa arũme nĩ aronekaga na mũcinga ũrĩa wĩtagwo wa gũtora. Thutha-inĩ nĩ kũracokire kũrutwo ndũmĩrĩri nĩ borithi makiuga Ketel atĩ anyitwo nĩ aratwarĩtwo wabici-inĩ nene cia DCI kũrĩa Kiambu Road, na gũkũ atĩ aratwarĩtwo nĩgetha akahũngwo mahũri, na thutha-inĩ nĩ aracokire gũtwarwo borithi ya Kamũkũnji. Abithaa ũmwe wa gĩthirikari ũtarenda kũgwetwo orio maũndũ maya nĩ aroiga atĩ gũtirĩ ũndũ andũ a bũrũri wa Kenya monete maũndũ maya ma andũ kũnyitwo na njĩra teno. Maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere, atĩ na andũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũtũngio ruo ta rũrũ, na atĩ andũ arĩa othe makoretwo makĩnyitwo magacoka gũtuĩka nĩ marekererio. Aya nĩ kũratuĩka kwĩna mũbango wa kũmacema nĩ mekũnyitwo ro rĩngĩ. No ũyũ abithaa kũiga nĩ ta andũ aya othe amwe megwĩkĩrwo magĩethererwo mahĩtia merũ, andũ nĩ megwĩkorwo magĩtitimũranwo nao, na kĩũndũ kĩa andũ kũhithwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩracoka gũtuĩka nĩ kĩbangĩtwo ũrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Andũ amwe gũkĩrĩ ũguo nĩ mambĩrĩirie gũteta na makoiga mĩoyo yao ĩrĩ hatĩka-inĩ, kũrĩ andũ maroiga nĩ marona ũgwati mahota gũkorwo makĩũragwo kana kũgerwo ngero, ta mũndũ ũretwo Hussein Khalid nĩ mũnene wa gĩkundi gĩtagwo Vocal Africa. Ĩno nĩ NGO, nĩ tuge nĩ mwanaharakati wa kũhũranĩra ihoto cia o mũndũ gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo kĩa Vocal Africa. Ũyũ nĩ aroiga mũtũrĩre wake wĩ ũgwati-inĩ wake na wa andũ angĩ, atĩ tondũ nĩ morotetwo, tondũ nĩ monekanĩte marĩ thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Khalid
ni aroiga riu ona ndarakoma handu hamwe ona ndarakoma gwake muci haria akoma muthenya wa muthe ti arakoma muthenya wa rucio araikara thamaga haria arakoma hwaini ni undu wa gwitigira kugerwo ngero. Ketel gatheti roiga ria muthia muingi ni onekanite kuria mwena wa Siaya nonekanite mathiko-ini ma muthekania witagwo Fred Omondi mathiko make mari weekend irathirire kuria Siaya na hindi iyo Ketel ni aritie na agiukirira thirikari ya Kenya Kwanza na hindi iyo akiaria mathiko-ini macio no acokire kugathiriria mumoyo reto wa Gen Z ni undu wa kwihanda na kuregana na muvango wa magoti meru akiuga uyu wari muvango wa gutindika na kuhatiriria muingi wa bururi wa Kenya. Ona hindi iyo ni erite andu ethĩ a bururi wa Kenya maikare metayari nigetha kungikinyanira ati ni mekururugana ringi makorwo metayari kururugana na akiuga ona kuria kwa mwena wa Eldoret ati ni mehitite na makoiga Zakayo lazima aende nyumbani kana President William Ruto no mwaka akorwo agikuruga kuma wathanini. No kiundu giki gia Ketel kuhithukirwo na gucoka gukihithwo session-ini ya borithi. Kiundu giki ni giukirirwo ni andu aingi amwe na aria marokirira maundu maya ni andu me thirikari-ini ta PS wa Foreign Affairs witagwo Korir Sing'oei. Sing'oei ni aroigaga ona gigikorwo ni kunyitwo watho ni utariirie uria mundu abati gukorwo akinyitwo na agacoka kuiga gutige gwikwo maundu maroneka katari maundu ma watho na kuiga Ketel aranyititwo ucio ti undu ungicoka gutuika ni undu wa kiwatho. Gideon Moi na aroigite Inspector General wa borithi Japhet Koome ni abati gukorwo agitia ihoto cia umundu na Gideon akoiga undu wothe ungigikora kana gukorwo gikikira Ketel mundu uria gukorwo agikuithio murigo uyu wothe ni Koome. Okongo mugeni nake ni aroiga riu twina thirikari ireka maundu maroneka ti ma watho. James Orengo nake akoiga Kenya riu ni kwambiririe kuhana ta bururi wa Haiti ona gugathuka gukira Haiti ni undu wa andu kunyitwo migwate na andu angi gucoka kuoneka making'eo ni borithi na andu gucoka kwenderio guoya na akoiga maundu ma kwagagio ni honge cia ugitiri maundu maya ni mathiite na mbere na kuongerereka. Ketel ni mundu twire okirire thirikari na ona ni ari mirurungano-ini ino irari kuo kiumia kihituku ni umwe wa andu aria mathiite kuria City Mortuary hindi ya autopsy ya mundu witagwo Rex Masai. Rex Masai ni uria wanathitwo ni borithi na agicoka kuragwo hindi ya mirurungano. Ona ni acokire gucerera family ya Rex na hindi iyo niguo aritie miario akoiga giki ni kihatita andu taya ethi ni maranangwo na njira teno ni borithi ica ikuhi. Ketel ni arandikite nenda-ini cia Twitter iria cietagwo cia X na koiga half term loading. Haha ni handu ageragia kuga ati President William Ruto ndangithurwo guthie itina ria keri kana term ya keri na ho ni aracokire agokirira mabishop ma kanitha wa Catholic aria marathiite mucemanio na President William Ruto riri bururi wina mathuguta ni undu wa maundu megi bururi kuria ororetio na andu angi gucoka gutuika ni moragitwo ni borithi koguo ni okagirira mabishop wa kanitha wa Catholic ni guthie gucemania na President hindi ria bururi uroneka uri na marakara. Gabriel Ogunda ni ungi uranyititwo na akahithio uyu ni mwandiki wa gatheti na no akiandikaga thiini wa mitambo ino ya kiriu. Uyu ni aranyititwo na aracoka ararekio thutha wa kuigwo keheri-ini na kuhingirwo thikũ igĩrĩ. Ogunda ni aroiga na agatariria minyamaro iria aratungitio thikũ icio igĩrĩ arahingiritwo na koiga ona he handu akinyire akihoya Ngai etereire o gukwa ihinda-ini o riothe. Oigaga ati kana aratariria koiga hindi ciothe ni onaga mahinda o mothe no makorwo me make ma muthia ni hariirie na akahoya na kona no oragwo. Gitovu Imanyara uyu ni mundu wekorete maundu ta maya hindi ya Daniel Arap Moi ni aroiga ni kihati riu bururi wa Kenya ni ucokete thikũ iria cietagwo cia nduma na koiga gatiba ya 2010 iria yokaga kweheria na kugitira maundu ta maya gatiba ino ni irikitie kwanangwo yothe ni thirikari ya Kenya Kwanza ihinda-ini riu. Gicoka ruganiro rwa page 1. President William Ruto ni arari na uritu munene wa gutariria uhoro uyu wa andu kunyitwo migwate ni arari na giikaro na andiki a mohoro hwaini waida. Oho President ndanahota gutariria na njira ikie ni uhoro wa borithi gukorwo ni mahuthirite hinya na borithi gucoka kuraga andu 23 maya ni maundu maria monekanire hindi ino turari na maandamano kana mirurungano. President araragia na andiki a mohoro a nyumba ithatu kuma kure Thigrai-ini wa Iregi no undu uria President aroigite muno ni uhoro wa indo cia makiria ma ciringi bilioni 2.4 anionegaga indo icio nicio ciathukangitio hindi ya maandamano. Oho President ni aracokire gukararia ati andu aria moragitwo ni borithi ni makiritie 28 areragwo ni 28 akoiga matikinyitie acio ona agokirira kamiti ya ihoto cia umundu iria yarutite riboti ati andu acio 28 nio marikitie kuragwo ni borithi. Turi hau gatheti ino ni iratariria mubango wa uhuthiri wa jeshi hindi ino kurari na mirurungano mubango uyu wa jeshi guthima mirurungano maundu maya ni maratario ni gatheti ino ya The Standard. President William Ruto
Gatheti nä roiga arekirie ikundi igä rä cia jesi må thenya wa kerä kiumia gä thiru na nä kå ratuä ka atä ikundi ingä igä rä cia jesi nacio nä ciaigä two irä tayari nä ciaigä two irä standby nä getha ingä batarä ka icoke gå tuä ka nä ciahanyå ka kä jesi ici nä ikundi iria ciätagwo company na company nä unit ya abitha nginyagia 300 a kä jesi na aya makoragwo matongoretio nä må jesi wa gä kä ro gä a captain na gä kundi kä ngä no gä korwo gä tongoretio nä må jesi gä kä ro kä a major å guo nä kuga jesi itanyihä ire 600 nä tao mareketio gå kå Nairobi na ndugä angä ta 600 nä meritwo maikare marä tayari nä meritwo maikare meharä rä irie no metwo hä ndä ä o yothe jesi aya othe kå ratuä ka marutä two Kahawa Barracks oho kå ratuä ka aya nä mateithanagia na abitha mareketio kuma rå honge rwa military intelligence aya nao moimä te kå rä mwena wa Karen na nä kå racoka gå tuä ka atä no kwarehetwo special forces kuma Moi Airbase Sports Camp gä kä nä gä kothi gä koragwo kå rä mwena wa Kajiado kå rä a gwä tagwo Ngongo jesi aya metagwo special makoragwo mena mathomo gũkũ Moi Airbase na aya mbere nĩ arĩa marĩ kũrĩa kabete nĩ ũkũririkana kabete nĩ gũkoretwo gũgĩakwo thibitarĩ ya kĩrĩu no thibitarĩ ĩyo ĩhana ka yakwamire abitha aya amwe a kĩnjeci kũratuĩka marekererio mathire kũrangĩra mbunge na arĩa angĩ magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi oho nĩ kũrĩ na jeci angĩ marekereirio gũthiĩ kũrangĩra nyũmba ya ũmemerekia ya KBC angĩ nĩ mathiĩte ũrangĩri KICC na arĩa angĩ kũndũ gũtiganĩte no macokete guthie kurekio kuragira state lodges kana state houses ya kundu gutiganite ne kuratuika jesi makirekio omokite metayari mokite mehaririirie undu oro wothe nikio mokite na ivaru mehaririirie no guthuke na ne mokite na machine gun mokite na meshiga ya goro ne mokite na mushiga wetagwo Scar o ne mushiga wa kuma Belgium na no mali na meshiga ege ya gutura ta muthemba wa G3 na muthemba wa AK47 aya ne andu mokite mehaririirie ati no gututhanwo ndagika irio yothe ndumiriri ingi ni iroiga ati jesi agitagiri imwe nio maigitwo metayari na nä kå ratuä ka aya maikarite metereire signal nä metereire signal ati no makorwo magicomoka baraki ihinda rä rä o rä othe ndeto makiria nä iroiga atä abitha akä jesi arä a monekanä te magä thoitha gå kå Nairobi aya nio metagwo special forces aya nä andå makoragwo mena mathomo ma gä kä ro kä a igå rå Peter Kagwanja we nä aroiga å yå ti å ndå mwega na nä å ndå å tarä må kinyanä ru kä watho atä thirikari no erekererie raia arä a marandamana andå taya metagwo special forces kana jesi taya na koiga jesi ndiukaga kunyita andu yukaga bara na jesi yukaga kwananga na kunina kaundu gaka ka jesi kurekererio ni kaundu gathiite nginya igoti-ini na ni gacokete kumenererio ni andu aingi nginya atongoria mung'ethaniro ihinda-ini riu mumoyo letu wa Gen Z riu ni ureganite no gateaniria ritane rĩa President William Ruto rĩa mĩario na makoiga matire na mwĩhoko oro no mwe na thirikari ĩno koguo matirenda kũigua atĩ no magie na mĩario na thirikari ya President William Ruto andũ ethĩ nĩ maroiga matingĩhoka thirikari ĩrĩa ĩronekana ĩrathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ matarĩ ma kĩwatho ta maũndũ ma kũnyitana mĩgwate na makoiga ona thirikari nĩ wega ĩmenye mũtirĩ mũtongoria mecagũrĩire kana gũtirĩ mũtongoria mathurĩte ũngĩkorwo atĩ nĩ arekio gũkorwo akĩendia na thirikari Fresco's game munene wa utungata wa muingi kuri muthenya wa gatano kiumia githiru ni aroigite ati thirikari tayari na agacoka kuiga thirikari ni gwikorwo na miario na andu igana rimwe aria mangicoka gutuika ni megucaguranio kuma ikundi cia mumo angi macaguro kuma ikundi-ini cia kanitha kana tuge cia kidini na ikundi cia gibiacara ikundi icio ciothe no hau mumo kuratuika ni uraitikite nenda-ini kuga matire miario marenda na thirikari na makoiga o mekwenda maundu mekwo ni thirikari maundu maria makoretwo makiorota na makoiga matingĩhoka thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũnyita andũ mĩgwate o mĩtambo-inĩ ĩno ya X na mĩtambo ĩrĩa ĩngĩ nĩ maroigĩte gũtirĩ mũndũ mathurĩte kana megũthura ta mũtongoria wao na maroiga matige gũthomerwo ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka gũtirĩ ũndũ marenda o thirikari ĩke ũrĩa ĩbatiĩ ti gũtinda ĩgĩtarĩria maũndũ na mĩario mwanake ũmwe mumo ũyũ wa Gen Z ũretwo Douglas ndarenda kũgwetwo rĩtwa rĩngĩ aroiga o nĩ mamenyete atĩ thirikari ĩrageria mũno gũkorwo ĩkĩmaingĩrĩra nĩgetha yamaingĩrĩra ĩmamenye wega nĩgetha andũ amwe ao mambie kunyitwo mĩgwate ona angĩ macoke gũtuĩka nĩ mekũragwo koguo aya nĩ andũ maroiga thirikari ĩrenda gũtũingĩrĩra nĩgetha yatũkũrana wega andũ amwe monio thina wa kunyitwo ona angĩ macoke gũtuĩka nĩ mekũragwo ũyũ Douglas nĩ aroiga o marenda thirikari ya President William Ruto yume wathani-inĩ tondũ nĩ remetwo nĩ gwĩka maũndũ mumo ũyũ wĩtagwo Gen Z ti andũ a kũhũthio aya nĩ andũ makĩrĩte mirioni 18 ngathĩti kana ndari cia gĩthirikari oiga aya nĩ andũ makĩrĩtie mirioni 18.3 kana gĩkĩro gĩa 33.4% ya mũingĩ wothe wa bũrũri wa Kenya namba cia mumo ũyũ aya nĩ andũ mangĩtuithania gĩthurano namba ici nĩ ciambĩrĩirie kũmakia andũ me thirikari-inĩ Peter Kagwanja nĩ mũtaaramu wa
maundu ma thirikari akoiga mumoyo ni andu eru aya ti andu aria tene andu aria matwire mendeirio guoya na akoiga aya ni andu mareretwo na mathomo ma literature Kagwanja ni aroiga aya ni andu matwire mathomete mabuku ta mabuku maria mathomago mathukuru ma secondary ati makoragwo mathomete mabuku ma kumenereria mwathanire muru ta mabuku mathomagwo metagwo Kilio cha Haki na ibuku ringi ritagwo Tumbo Lisilo Shiba koguo aya ni andu moi maundu ma mwathanire muru na aya othe ti andu agukumba kumbu tondu ni andu marahota gwithomera maundu no muno Kagwanja ni aroiga aya ni andu marona mathina ma aciari ao ni andu marona aciari ao magithinika na ni andu aria President Uhuru Kenyatta acokire gutua andu digital aya ni andu moi maundu mothe megie uhuthiri wa nenda cia kiri gutikiri undu matoi ona ni moi maundu marathie na mbere nja wa bururi wa Kenya ni moi maundu kuria kungi uria marathie na mbere koguo ona magika maundu bururi wa Kenya ni andu maramenya uria thii ikaire maciria munene nake ni murutani wa university aroiga aya ti andu aria marutitwo gukira kana kwaga kuria ciuria aciari kabere ni andu makiraga ona hindi ria mahinyiririo na matiuragia ciuria no aya ni andu marutitwo kuria ciuria na kwihanda hindi ria maigwa ni mahinyiririo maciria munene ni aroiga aya tio kana aya nio magatuithania ithurano cia mwaka wa 2027 na kuiga ni kuri andu ta milioni 8 makinyanire gwikia kura no mwaka wa 2022 andu acio milioni 8 matioimirire gwikia kura no aroiga hena uhoteku munene andu aya riu ni makoimira gwikia kura acio milioni 8 ona kana makiria tugikinya mwaka wa 2027 mitambo-ini ino ya kiriu aya Gen Zs ni marokirira aciari ao na makoiga aciari ao ni makoretwo magitikiria atongoria matakinyanire makoro makinyarira bururi aingi ni maroiga ati aciari ao matwire mendeirio guoya no makarugama makoiga matikugora guoya ringi mururungani umwe ni aroigaga ni undu wa guoya toyo tuirio nengeretwo aciari ao ati muciari wake ni athire ritaya oro tene no muciari wake ona athiete ritaya ati ndari aheo nginya mbeca ciake cia ritaya tondu muciari wake atwire etigirite gutetera kihoto giake biakoiga ni kiorugamite ona akiatetera kihoto giake tondu aciari yake matirahota gwitetera mumoyo wa Gen Z wikirite ateti guoya ati nginya riu ateti ni matigirite mwitio uria maronekaga menaguo kabere ateti ingi ni mambiriirie gutiga mwitio ucio kana makauhithahitha riu ateti amwe kuna aria maronekaga mena mwito toro nenda-ini ni mambiriirie kugwagwa na mundu uretwo Collins Waderi nake ni aroiga undu ungi wambiriirie gutigwo ni kaundu ateti marari nako ati hindi ria me barabara-ini ni marokaga na ngari cina ing'ora magatindikiriria ngari iria ingi ciothe mwena-ini nigetha ngari cia uhituke ni aroiga kaundu gaka ni kaundu kambiriirie gutigatigwo ni ateti ni undu wa kugura guoya ni marona maundu no mathuke bunge ino igataririo ni ngathiti ino ya The Standard na ngathiti ino riga bunge ino ni tete biu maitho-ini ma muingi gutire mundu urenda kuigwa bunge ino ya riu andu ingi ni maroiga gutire bunge ya nathuka bunge iria ingi cia nathuka no ino ati ni buthu ne kabutha biu ino ni bunge tari na bata na muingi na ni bunge thiite kana ni abunge mathiite o kuhangira nda ciao ni bunge ikoretwo ikioneka irenda gukenia president na ni makenetie president no ngathiti ino raiga nao magithie na mbere na gukenia president uria mekite ni gutematete muingi uria ungi wi wothe andu mena mathuguta manene ni marathiite kuria bunge ni kuonania matikenetio ni maundu na mwikire wa maundu ma bunge na andu no mathiite na mbere kuonania mathuguta manene na MPs uria mecagurire no kiria riu kirahe MPs ayo kuringana na ngathiti ino ni gukorwo gutire na kamiti ya IEBC korwo kwina kamiti ya IEBC aingi magiri hairo tondu andu ni magiririe kurogota signatures cia uria MPs aya matagithie na mbere na onamwe makorwo matikurikia tami yao bunge fatie gukorwo iri independent irugamitie na uyu ni wiyathi bunge koragwo hetwo nginyagia ni watho wa gatiba no wiyathi wa bunge no wothe moire makinengereria thirikari ona ti muingi ugikaya MPs aya mathuritwo rita riri matingeigwa he MP hindi no muingi urakayaga hindi no maundu megi magoti mararagiririo he MP uroigite we ndarenda kumenya kana muingi wa muthurire ni urakaya MP uyu ni aroigite we agathie bunge gwathikira mwathi wake uria ni President William Ruto no uyu ni MP urona kaya athuritwo ni president koguo kabatiganirie muingi wa muthurite nigetha oneke athie bunge arenda gukenia president ikumbata riria President William Ruto akumbatite MPs na riu ni rionekanire wega muthenya wa kana kiumia githiru hindi no ni hindi ria president arite MPs thutha wake hindi ria aragiria bururi kuma kuria thingira-ini wa iregi aya ni MPs mahitukitie watho wa kigina na makahitukia magoti o kiumia-ini oro kiu na mekite maundu maya o muingi ugithia na mbere na gukaya no maundu mathuka president ringi ni acokire kugaruruka na akiuga ndegwikira watho uyu kiara na akiuga watho uyu ni ugucokio kuria bunge o MPs aya kiumia kiu mahitukitie watho uyu ningi president oiga ndekwikira kiara ningi makioneka makihura ruhi
ukarigwo ka MPs aya matakoragwo na meciria mao metandu president akihituka mbere yao ngathĩti ĩno nĩ ĩratariria atĩ marũgamĩte kwĩhanda cenĩtarutwo nĩ ũndũ wa wathĩki gũtirĩ kĩũria ona kĩmwe moragia merwo hĩtũkia makahĩtũkia merwo tigai magatiga gũtirĩ kĩũria mangĩũria ona hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrĩa wamacagũrire ũrakaya nĩkĩo mathire mbunge kũhĩtũkia watho ũyũ wa magoti na kĩgĩna gĩkĩ gĩothe ona hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrĩa wamacagũrĩte wathia na mbere na gũkaya amwe na nĩ mathiaga ũguo makoneka nĩ mekwagĩra mũingĩ gĩtĩo na makaria maũndũ me magi andũ aya amwe nĩ ambunge arĩa macokete gũtitimũrwo nĩ mumo ũyũ ũretwo wa Gen Z mbere ya gũtaũkwo nĩ maũndũ MP aya ngathĩti gatareria nĩ maragia na njĩra ĩronania matiamenyaga maũndũ nĩ ũkũririkana Kimani wa Icũng'wa akiuga Gen Z nĩ andũ mateyũĩ atĩ nĩ andũ matoĩ thĩna atĩ tondũ marathiĩ maandamano na thimũ marathiĩ na iPhone magacoka gũthiĩ na Uber na marĩkia mĩrũrũngano makaingĩra kũrĩa ngũkũ cia KFC MP ũngĩ nake nĩ oigĩte atĩ mumo ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ ahoi ngoma arĩa metagwo Illuminati Silvano Sosoro nake nĩ oigĩte atĩ mumo ũyũ wa Gen Z ona matiũĩ finance bill ĩno nĩ ndũ atĩ ona matithomete na ngathĩti ĩno ĩgeta bunge aya kana nyũmba ĩno ya bunge ĩkamĩta House of Puppets nĩ nyũmba ĩhana oro ũguo ya andũ mateyũĩ andũ a gũthiĩ oro ũguo ihinda-inĩ rĩu MPs aingĩ matinathiĩ kanitha-inĩ mũthenya wa ira nĩguo aya Gen Zs nĩ maroigĩte gũtirĩ MP ũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ kũhenia andũ kanitha-inĩ na president nowe tu kana president William Ruto nowe tu ũronekanire athiĩte kanitha-inĩ wa Pentecost kũrĩa mwena wa Naroko na president kũroneka karathiĩte aterĩgĩrĩirwo gũtirĩ na maũndũ marĩa makoragwo ho hĩndĩ ya president anathiĩ handũ gũtirĩ na mweka mũtune ona MP wa gĩcigo gĩkĩ ndararĩ hamwe nake gũtirĩ MP ũronekanĩte kanitha-inĩ deputy president nake ararĩ kũrĩa kanitha-inĩ mwena wa Bomet onake gũkũ mararĩ na deputy governor nake ndararĩ na MP oro no mwe MPs makoretwo magĩthiĩ na matege kanitha-inĩ o mũthenya wa Sunday kũrĩa makoragwo maita maingĩ mathiĩte na mbeca na makonia nĩgetha makarute mbeca harambĩ-inĩ no mũthenya wa ira maũndũ macio mothe ma mĩnyonyo matinonekana kũmwe ona harambĩ ciabangĩtwo gũkorwo igĩtongorio nĩ ateti nĩ irakanjĩtwo ta harambĩ ya kanitha wĩtagwo St Matthews ACK Cathedral kũrĩa mwena wa Eldoret Elgeyo Marakwet ngathĩti ĩno raiga MPs eri nĩ marathiĩte oneani wa kĩganda kĩa Prosper weekend ĩno ĩrathirire no gũkũ nao nĩ marakorire anga nĩ mekũmenwo nĩ andũ tondũ andũ maramaroraga manyira ona mageithania andũ matiageithĩkire MP amwe na nĩ mambĩrĩirie kũhoya mũhera makeyumĩria mũingĩ-inĩ kuga nĩ mahĩtirie ta women rep wa kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet ũyũ ciumia igĩrĩ thiru nĩ atotoreire mũingĩ akiuga agathiĩ bunge na kĩndũ gĩothe agathiĩ gwĩkĩra yes no mũthenya wa ira ũyũ women rep nĩ andũ arahoyaga mũhera na koiga nĩ manie nĩ menyete nĩ ndahĩtirie njoherai mũno MP wa Keio South wĩtagwo Gideon Kimaio nake nĩ ũngĩ waigĩte yes nake mbere nĩ oigaga agathiĩ kuga yes na ndakoria kĩũria no rĩu nake nĩ aroiga nĩ amenyete nĩ ahĩtirie nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria mũingĩ Ganze MP wĩtagwo Kazungu Tungare muthenya wa ira onake nĩ mũhera arahoyaga na mũciĩ wa Tungare onaguo ngathĩti ĩno raiga nĩ wacokire kũhithũkĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ na matukũ ya mũthenya wa Juma mothi na mũciĩ ũcio onanga nĩ wathũkangirio rĩu MP ũyũ akoiga narĩ korwo nĩ ndoĩ ndingĩathire mũgarũ na andũ arĩa mandũmĩte mbunge ingĩathiĩte kuga no kuga MPs aingĩ thĩ ciũgũ nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩheana mũhera na kuga pole MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya aingĩ kũratuĩka matinoneka aingĩ ona matiroimĩra mehithĩte marima aingĩ nĩ kũgeria marageria gũtarĩria itũmi ciao cia gũthiĩ bunge kuga yes hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũroiga no ta MP wa Nyeri Town wĩtagwo Duncan Mathenge MP wa Tetu wĩtagwo Joyfrey Wadeto aya othe nĩ marathiĩ nenda-inĩ kũgeria gũtarĩria mũingĩ atĩ niĩ ndathiĩte kuga yes nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ no na kũu nenda-inĩ maratũngio marakara na ingĩ nĩ irumi maratũngio aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makoretwo me marima-inĩ aya no arĩa kiumia kĩrarĩ ho maretotoraga na makoiga ona mwĩke atĩa magoti no tũkahĩtũkia maũndũ magagĩkorwo nĩ macenjetie ngathĩti ya The Nation rĩu deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ onanĩtie atĩ maũndũ gatagatĩ gake na president William Ruto nĩ mathũkĩte biũ no akoiga atĩ nganari iria menacio na president hihi ciahota gũkorwo igĩthira kana mahota gũkorwo magĩcirina nĩgetha bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na maũndũ ma maendeleo aroiga hena ngarari hena maũndũ matarathiĩ wega no maũndũ maya twahota gũkorwo tũkĩmanina nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere Gachagua akoiga nĩ moranĩtwo na nĩ moimanĩtwo na president kana akoiga kwĩna ngarari iria aroiga nĩ gũcogerwo icogeretwo nĩ andũ arĩa makoretwo maingĩ
ekirite thirikari ni ica ikuhe no Gachagua akoiga we ni kwenda gucimania na mumoyo reto wa Gen Z na akoiga mutaratara wake wikando no le wa president giki no kindu kingi kiratunia aya andu matire hamwe Gachagua we ni aroiga ndari na nganja atemea urate na president no hwagathi na mbere na akoiga nima andu amwe ni mamwe akoretwo makimwagira gitio na akoiga ati we onange korwo ndumwendete ni ukorwo ukihe ni ubati gukorwo ke wabici yake ya deputy president gitio no Gachagua agathie na mbere akoiga we ni eguthie na mbere na guteithia president William Ruto na muno aroiga ni eguthie na mbere na kwira president uhoro uria wi wa madari mwiraga maundu ma maheni Gachagua agathie na mbere oho akoiga ni kuri andu me thirikari ni matarenda kuigwa ndeto iria ciama no akoiga ati andu ni matige gwitwo na me thirikari ni matige kwira president kwega ti kwega andu ni matige gwetha ciegwatio andu ni mathikiririe na makorwo makirora maundu maria muingi worotete muingi ni ukoretwo kiuga maundu maria matari mega na Gachagua aroiga maundu maya ni mabati gukwa makirora na mathikiririo ni kuri andu maroiga miario ya ica ikuhi ya deputy president miario ni aritie kure mwana wa Mombatha hindi no igitio horo wa ugondereru wa NIS ni kuri andu maroiga maundu maya mari thariko ya imwe kwemwe kuri president William Ruto ni Gachagua ageragia na njira ndaihu kwira bururi wa Kenya ati president ni ahetwo mataro akerwo andu matirenda magoti maya meru neta president atagire guthikiriria kana agire guthikiriria nake guthikiriria mataro Gachagua we ni onekaga atekwaria muno no ni onekaga atekunyita baru maundu maya makoretwo ho ma finance bill na giki ni gitumi kimwe kira kiratuma Gachagua tharikirwo ni aruna president Gachagua na Ruto ni makoretwo monanetwo vio maita meri Gachagua ni onekanete akiaga guthie kiaro-ini kia ndege gutunga president agicoko imete nja wa bururi wa Kenya deputy president no mwaka akorwo kiaro-ini kia ndege ndi president racoka guku bururi-ini maita meri ndonekanete ni gukoretwo kwina ndeto ati ni imetwo huthiri wa ndege cia githirikari gukinyia hau macio na mangi ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru.